Njĩra njigue nĩ njĩra njigue ngatho nyingĩ mwĩrorerio wa Njĩra Njigue TV na podcast haswa ĩno ya Njĩra Njigue ĩrĩa tũkaga kwĩrana ma na ũrĩa kũrathiĩ na mbere either nĩ gũkũ gwitũ mwena-inĩ wa rũgongo kĩrĩma-inĩ kana mwena wa Urban. Mũthenya ũngĩ mwerũ, mũthĩ nĩ mweri cigana? Mũthĩ nĩ mweri cigana? Nĩ 18, yes, 18th. 18th of December. Mweri-inĩ wa December mwaka wa 2024. Yes. Twacokia ngatho nyingĩ niwe ũthiaga na mbere gũtwĩrorera we woka mũthenya wa mbere either nĩ rĩa mbere kana nĩ ũgũcoka wacoka rĩ tũcokie ngatho kuma ngoro gĩtina. Na wĩre andũ arĩa angĩ matokĩte metĩkĩre gũka ma subscribe ma like na ma share nĩgetha twĩtĩkĩre gũkũra hamwe. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ũngĩtũ support na ithuĩ tũrĩ mbeũ njĩthĩ, andũ anini marenda kwĩyũkĩrĩria, andũ maregete gũkoma, andũ maregete gũkomera matũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩtũrathiĩ na mbere kwamũkĩra feedback cianyu kũrĩ andũ marahũra thimũ na tũgatuĩka andũ a gũkena mũno tũkĩigua mũgĩtwĩra rũngai haha mũrathiĩ na mbere wega, thiĩ na mbere njĩta icio ĩmwe rĩu nĩ mũkwambia kuona new faces ona kũrĩ maraigĩra rũciũ ũguo, koguo hena mothiũ merũ mũgũthiĩ na mbere kuona gũkũ gwitũ kwa Njĩra Njigue nĩgetha twĩrane na tũhĩganie. Marĩtwa nĩ Joshua Mũturi ndicenjetie. Nĩ good morning, good afternoon, good evening kũringana na mathaa marĩa ũratwĩrorera na kũrĩa ũrĩ gũkũ guothe itoka ciothe cia Kenya na nja wa bũrũri nĩyo twĩtaga andũ a diaspora. Karibuni sana. Nani ngagĩtwo Mũnio wa Mwangi, ngakorwo ngenete mũno na ngamu welcome kamunyita ũgeni ihinda-inĩ rĩrĩ tũkĩrana ma nĩguo. Nice. Niĩ ngagĩkorwo na ngathĩti ya The Standard. Nĩyo ĩtagwo The Kenya's Bold Newspaper. Ndĩkĩrĩ na maũndũ marĩa mamatemo ma mohoro. Wa mbere rauga new bill to guide transfer of power. Yes, he bills irasainirwo na one of the bills kwatuĩka atĩ nĩ ya guide transfer of power. Tũgũthiĩ deep into that. Ũgakorwo hena ũndũ ũngĩ haha wakĩandĩkĩtwo makauga killing the devolution dream. Ũcio no ũmwe wa ũhoro wa matemo marĩa mekĩrĩirwo. Haha thĩ bado ĩgakauga Ruto tells of critics as he defends cattle jabs. Nĩrona he maũndũ he ng'ombe ũraigua irenda gũthecwo ikĩka nĩ ũiguĩte ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio. Macio nĩ mamwe ma marĩa megũkorwo ngathĩti-inĩ ĩno. Alafu eka ũhoro kangĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩkarĩrĩria kwatuĩka hena shock. Officers are caught with a slaughtered bull. Borithi rĩu nĩ nyitĩtwo na a slaughtered bull. Ta njĩra mwena ũcio wa Daily Nation ũrĩa niĩ ndĩna ngathĩti ya Daily Nation ĩrĩa ĩragĩtuĩka ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo haha mũno nĩ ngathĩti wekĩrwo headline nĩ ya Ruto's law change for 2027 State House race. Nĩ ihenya rĩa gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi kũrĩa marĩ mwaka-inĩ wa 2027 ũrĩa ũtarĩ haraihu na ũrĩa tũrabanga gũsafisha na kũinject. Ũhoro ũrĩa ũngĩ naguo wĩkĩrĩirwo ũhoro ũcio wĩ page-inĩ ya rĩrĩ tũtigũthiĩ mũno tũtabonete page ya 4 na ya 5 moete page icio igĩrĩ gũteterithia ũhoro ũcio ihenya rĩu rĩa gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi. Abandoned by Kenya, India to the rescue of baby Ariana. Nĩ tũkũrora ũhoro wa kana kau gatiganĩirio bũrũri-inĩ wa India karetwo baby Ariana page-inĩ ya 3. Ĩyo angĩ nayo nĩ ũhoro-inĩ wa ũhiki. Garden wedding question mark. AG gives couple more option. Attorney General nĩ aheanĩte option makĩria ciũrĩa aga officiate marriages. Ũcio tũkũrora tũteithĩrĩrie thĩinĩ. Na ĩyo ĩngĩ nayo nĩ puzzle of school without managers. Ĩyo nĩ back page. Tondũ natwĩrĩga kũgwetanga kũrĩ makĩria ma opportunities. 19,000. What is that? 19, yeah. 19,000. Tukikĩanjia na ngathĩti yaku ya The
Kenya's Bold newspaper. Twathi page ya kerĩ hena ũhoro ũngĩ ũkoretwo ũkĩnyita maitho makwa ũrauga women's loss of land rights leaves them struggling to feed families. Gogo nĩ ũhoro ũratwĩra atĩrĩrĩ, atumia rĩmwe nĩ matunyagwo their rights to own land. Tarĩu ona mũciaranĩirwo na arĩ a nyũkwa nĩ gwatuĩkaga atĩ matingĩneo mũgũnda, but luckily enough Kenya nĩ twacenjirie ũhoro ũcio, narrative ĩyo nĩ through the constitution, ũgatuĩka mwana wothe ũciarĩtwo family-inĩ no ta ũrĩa ũngĩ, akorwo mwanake, akorwo mũirĩtu no ta ũrĩa ũngĩ. Koguo rĩ gũtirĩ wandana wa mũgongo. Koguo rĩu nĩ metĩkĩrĩtio nĩ ma-inheritaga mĩgũnda. Rĩu agĩtuĩka atĩrĩrĩ, mamenya nĩ ũgĩkoraga na andũ aya cheeky brothers aya maybe kũrakara magatunya mũgũnda magakiuga mũtumia ũyũ we ndũkuoya mũgũnda gũkũ. Tũgagĩcoka magoti-inĩ kwanjia kwengerania na ũhoro ũcio. Ngathĩti ĩno ĩgekĩrĩrwo kuga atĩrĩrĩ, in the meantime thairia maũndũ macio makoragwo magĩthiĩ na mbere, nĩ gũkorwo na risk atumia acio nĩ matigagwo mena struggles nyingĩ mũno magĩenda atĩa through feeding their families. Koguo kau nĩ kaũndũ ningĩ karoreirwo mũno page ĩno ya kerĩ, no nyende mathiĩ hau mathome, nĩ ũhoro wandĩkĩtwo na kinyi hau. Rĩu nani ngĩthiĩ na mbere page yakwa ya kerĩ, anga democracy ya Kenya no tũrathiĩ tũkĩembraceaga, ona tũgĩcomplainaga tũkĩnegenaga nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe marathiĩ na mbere na kũhanĩka. Twĩna ũndũ wa kwĩrahĩra thutha wa senior officers transferred in anti-femicide protest probe. At 60 police officers. Acio nĩ borithi 60. Thank you. Record statement as investigation of a poor handling of protesters in Nairobi last week continues. Koguo kũrĩ senior officers nĩ andũ mena gaturwa, tita ya kawaida. Ati aya no ma give orders. Nĩ mahũrĩtwo transfer thutha wa mishandle. Tũrona kũrĩ ka video gatrendaka ka mũirĩtu waikirio nĩ mũthigari ũguo. Na nĩ tigũikio kahora cietagwo atĩa? Ĩrĩa kũgũtha ũguo. Nĩ ta haro mararũa, nĩ ta kũmũikia aramũikia. Kana ũrĩa mũndũ athakaga mũbira ũgathiĩra mũndũ ũngĩ ũru. Raf. Nĩ weyo akamũikia ũguo body. Rĩu gũkĩrĩ na ũndũ ona niĩ ngĩrahĩra ngĩhinga mwaka ũyũ. Makauga rĩu acio nĩ matransfer nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa wa femicide. No menya gwatuĩkire nĩ mekire ũru mũno tondũ nginya tear gas makĩhũra andũ tear gas na marĩ. Na kwanza yarĩ a very peaceful demonstrations by the way. Ona nĩguo ndarigagwo atĩrĩrĩ nyambĩrĩirie na kuga democracy ya Kenya atĩ nĩ ĩracokereria. I think andũ nĩ marĩ nginya rights cia gwĩka ũrĩa. Cia gwetia nginya ta mĩgomo ya thayũ. Ĩkoragwo in the constitution. No rĩu gũkinyĩte handũ atĩ mũrathiĩ mĩgomo-inĩ ta ĩyo mũtihutĩtie mũndũ, mũtirathĩte mũndũ, mũtiĩkĩte atĩ ũgatuĩka andũ kuĩte nginya silaha. Ũgatuĩka atĩ nĩ ũgwĩkwo gĩko ta gĩkĩ ũguo kĩa mishandle nĩ gwĩka atĩa. Ĩyo na tũkũmera ta mama manhandle ile tondũ wa rĩrĩ, tondũ marĩ atumia aingĩ na mahũranagwo ta arĩ arũme, kwanza maikagĩrio nginya tear gas icio nĩ arũme. Ĩni ũgakorwo warĩ ũndũ ũmwe mũru mũno. No ndakena rĩu acio makiuga hau matwarwo kũ? Noga mahutwarwo na kũu Turukana. Matwarwo na kũu kũraihu. Ka matwarwo kũu kwĩna rĩrĩ bandits. Andũ nĩ mamakagia tondũ noguo moyaga orders, tondũ na niĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, ndiendaga mũno kũ judge most of the time, but ndĩyũragia kĩũria atĩrĩrĩ, like no ngorwo ndĩ ũmwe wao, no ngorwo ndĩ ũmwe ũrĩa moyaga orders ũguo blindly, ingĩkorwo ndĩ gĩtĩ-inĩ kĩu. Nĩ nyendaga rĩmwe kũ judge from their point of view, tondũ ũcio wĩra wao ũkoragwo take orders. Nĩroigua nĩguo take orders. Haya, tũgũgĩthi mwena ũyũ ũngĩ, ona ũrahutĩrĩrio borithi. Na organization hiyo ya kile National Police Service yugĩte gũ transfer officers acio tiko iganu. No atiko iganu. To mũndũ ndikamena mental issues. Mũndũ ũcio rĩ ona wamũtwara na kũu rĩ, tengĩ magũthiĩ wĩka ciĩko ta icio njũĩ ũrenda kũingĩra page-inĩ ya police busted slaughtering stolen cows.
tambĩrĩrio nĩgetha ndĩũtĩtĩrithie mwena wakwa. Ũhoro ũcio rĩ kũratuĩka atĩ shock as a missing bull found being slaughtered inside a police station. Rĩu rĩ ũhoro ũyũ rĩ borithi aya rĩ umenye ene marathiaga gũtwara ũhoro gũtwara mateta mao kuga atĩrĩrĩ twagĩkora ng'ombe itũ ĩnjie tuoka kwandĩkithia statement maingĩra na hau thutha rĩ ko magĩkorire nĩ kwĩra thĩnjĩrwo tathiĩ deep tondũ niĩ nĩ ndegeragia gwĩciria rĩu ũkarigwo atĩrĩ megũtwara aya nĩ gũtransfer kana nĩ kũmaninĩra wĩra rĩu tondũ wa rĩrĩ haha we ũngiuga atĩa? Niĩ reke ngwĩre nĩguo ũhoro ũrĩa ndĩrarora haha. Borithi aya marĩ under investigation for allegedly stealing and slaughtering a cow inside Kaptagat police station in Keio South Elgeyo Marakwet County. Yes. Manyitirwo mũthenya wa Monday kwanza. Arĩ this Christmas. Ũhoro anga nĩ mũrikĩru gathuri. Methomere kana? Tondũ value ya ng'ombe ici iratuĩka nĩ 100,000. The accused demonstration I want compensation of my cow. Nĩ makũrĩhwo. Nĩguo rĩu rĩrĩa nĩ gũgũbuatĩrĩrwo. Nĩ kĩndũ ũhoro ũyũ nĩ mũritũ. Nĩ atĩ kũrĩa tũrahoya ihoto kũrĩa ũngĩtwara kĩhoto ta rĩu ndaigua uga itoĩka nĩguo atĩ nĩ kũripoti mathiaga kũripoti. Kũrĩa ũrakora ũteithio nĩkuo ũrakora nĩwe ũrakũhinyĩrĩria makĩria. Mũndũ ũcio igĩtwa kũrangĩra a protect indo ciaku utumishi kwa wote rĩu nĩ ambia kũjitumikia agakora nĩ acoka gwĩkĩra atĩ no ningĩ rĩ njigua ta rĩu kũrĩ mũndũ ũrauga anga nowe wanjĩraga andũ acio matikao maikaire wega kĩmũhuko rĩ matikao maikaire wega no wonder nao marĩ kuona opportunity either nĩ ya kuongania mbeca traffic-inĩ either nĩ ũhoro-inĩ ta ũyũ either nĩ cia corruption-inĩ macira gũkiria andũ na kĩrĩa maflowaga nacio solution niĩ nyonaga tarĩ matiheo mũcara ũrĩa wagĩrĩire wĩra niĩ niona ingĩũrio thaa ciothe nĩ njugaga that ũngĩgakora nĩwona andũ othe tuge mwarimũ ndagĩtarĩ mũborithi acio nĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo maigĩtwo wega mũno tondũ andũ makorwo me key pillars in our society. Nĩũrona ta rĩu mũborithi ũkohe mũndũ ngoragwo hete gĩtĩo nĩ mũborithi nĩ ũrĩa rĩmwe gĩtĩo gĩthiaga gĩkora tondũ wa rĩrĩ na gĩkaga tondũ rĩmwe onao nĩ mendete ici cia kũneo kando kĩkĩ no rĩmwe ti kwenda korwo nĩ kwaga mbeca no ingĩũrio okorwo he andũ magĩrĩirwo nĩ kũigwo wega nĩ borithi arimũ na mandagĩtarĩ ingĩũrio hau mũno. Na atĩ wauga ũnao ona borithi mwarimũ mũndagĩtarĩ ona security guards aya makoragwo mĩrango-inĩ mamenya rĩu ndĩroragĩra ta rĩu nĩ ũrona ũgakora kwĩna security guard na nĩ ũmwaragĩria ũru ũkĩingĩra gate-inĩ karigwo atĩrĩrĩ mũndũ hĩndĩ ya gũkũ gabangwo kũihũrĩ ndona nĩ woka mũrĩko ũyũ wa mbere ona nĩ nĩguo njugaga no kũrĩa andũ batiĩ gwĩkĩra mũhuko wega nĩ masoja mekĩre mũhuko ingĩgĩa nginya kambuni rĩ ingĩkĩra soja mũndũ haha sawa atĩ nona ko nginya nĩ interview ũroka ũrĩa ũgũtiriti soja ũrĩa ũrĩ harĩa rĩ nĩ radetermine kana ũrona wĩra andũ ngwona to those minor people acio aruti a wĩra meidi na kĩ they are considered minor no nĩ andũ very key in the society exactly gũtarĩ acio tondũ kona ni no njũrie kĩũria njĩrĩga kũrio handũ nĩ wakiri tũrarĩ nake handũ twahingũragĩrwo kĩhingo ũtukũ tũcereirwo atĩ kũria rĩ soja aya rĩ makorwo maigĩtwo hau aici moka aume ahũrane na ici kana actually acio rĩ arĩa makorwo maikarĩte gate-inĩ nona makorwo na thimbo ta rĩngĩ and they are very slow angĩ rĩmwe nona nĩ matichapchap ndangĩrũa rĩu makorwo na alarm acio rĩrĩ acio nĩ akũhũra alarm acio amĩhutagio ũtu amĩhutia ũyũ ona angĩrwo akome thĩ no gũkoma egũkoma no rĩu nĩ hakoragwo na response unit mere wona maikarĩte harĩ na gĩ-pick-up karigwo gĩ-pick-up gĩkĩ ũrona kĩna andũ gĩtiraga gĩgĩthiũrũrũka rĩu gĩkorwo gĩetereire harĩa aramu ĩyo rĩhũrĩrwo
yahũrwo rĩu ũkaihenya acio tio magĩũkaga na mathimbu namwe nĩ makoragwo na mĩcinga rĩu nĩ ũraigua security guards nĩ makoragwo na mĩcinga nĩ njũĩ amwe makoragwo nacio amwe makoragwo nayo yes we niĩ no ndĩrakĩmenya ĩni twagĩcoka mwena ũyũ ningĩ he kaũndũ ndona haha karakorwo gakĩarĩrĩrio mũno nĩ kũrĩa karerũgithia no ke haha hena ũhoro wa kĩrĩa wa livestock vaccination to open global market. That's how Mr. Kasongo has said. Livestock vaccination to open global market. So iko tukigwa president says exercise has no links with the recent debate that it was sponsored by Bill Gates. Taigwe kwenda kuhenia a Kenya. Ndoja tu anatakĩrĩa yake. Igwe kwenda kuhenia Kenya. Auga atiriri. Ati uhoro uri ndunyitanĩire na the recent debate ĩrĩa rauga atiriri ati ni a Kenya ni a Kenya maruga akiri Bill Gates supportete maundu maya akiri Bill Gates we behind all these rauga aca tiguo ino maundu ri ni wega niguo guteithia koguo rehe kĩrĩa kĩanyu na ndĩgua ngina aya angĩ makiarĩrĩria makaria ũru mũno atĩ mũndũ ũranegena ona ndarĩ mbũria kana kĩrĩa mwane kwa raugire atĩrĩ atĩ andũ arĩa mabatie kũheo njanjo icio rĩ atĩ nĩ andũ arĩa mara ati kwanza amiugire atia mnasema ati ng'ombe zitazuia mifugo itazuia sijui kunyamba watu ambao wanafaa kupewa hiyo vaccination ni wenye ambao wananyamba mambo ambayo wow ati hayana mwelekeo. We can get that video maybe no rĩu niĩ ngĩrora rĩ kogũrũ mũndũ nyambaga matũhũhũ nĩ ũcio rauga tuheo vaccination nĩma ũcio kwanza onagũmĩta tu no ng'ombe ya kawaida ũtigana nayo ũcio na ndingĩenda kũmũhe time yakwa nĩ mũthuri wĩho ndakaragia rĩmwe mũno ndangenagia rĩu rĩ njiguaga nĩ haya kĩndigĩre hau no nĩ abatie kĩrĩa nĩ abatie ona ko kũrĩ mũndũ batie rĩu gũkira biũ nĩwe ndio akoragwo akĩaria gĩka atĩa nĩ atũma maũndũ maingĩ mũno mahĩtane no kĩrĩa ng'ombe ciana nĩ itige kĩrĩa nĩ itige gũbocwo kũnyua ndawa kana kĩ mũndũ nĩ ahea na kũrĩ andũ njũĩ matanyuire ndawa icio cia corona na nĩ ũmwe wao na ndarĩ mũrwaru nĩ ndarwarire covid ndarwarire covid ya biũ maita merĩ kwanza ndiahutirio nĩyo nĩahutirie na ĩkĩndindĩka no ndĩ sawa ndacokire ngirĩ sawa nĩ ngatho Ngai ingĩrĩ kũniĩ rĩu rĩ na nĩ ngathĩti ya Ngomuthĩ ndĩ na ũhoro mũhiũ to rĩu niĩ ndingĩtinda ngĩhe time nĩ ngĩendete ici cia 2027 to nĩ njũĩ hena probability nene mũno mũndũ ndacoka atĩ ta rĩu ĩno ĩrauga o page ĩno ya kana na ya gatano moete page igĩrĩ ati Ruto pushes for law changes ahead of 2027 State House contest. President leads a cabinet in proposing a new law that would radically alter transition of power in the next election. Tondu nĩ ndũ arenda gũcenjia hau ndigĩmenya mwena ũcio no. President William Ruto is working to fix law crucial to 2027 State House race in which he will seek re-election even as critics question his preoccupation with power transition when the Electoral Commission is in limbo. No mere how do how do I go everything is shambolic. Nice. Todo by the finance bill to America rĩ nĩ mamĩcokirie kana maruta wĩra na last financial year yarutirwo ya na last financial year eni okay niĩ ndikũmahe time na ndeto ici ciao reke meke ũrĩa magwĩka no nĩ tũkũma visit o rĩngĩ tondũ na page ya mũgwanja nĩ rauga XCS Owalo ũrĩa warĩ kũrĩa gwa kĩrĩa kwa maũndũ ma ICT how we became casualties of Gen Z protest dirikanie Kasongo ahota kwandĩka ngathĩti-inĩ X ona tutiawĩta baba ex president
how we became casualties of the Gen Z election. Macharia aitagotea Gaitho Francis andikite atiriri ati the outgoing president. Andikite uguo? Outgoing president. Amwitire outgoing president. Hey. Rĩu so na aya ndoge hau hama cabinet. So this cabinet have approved a strategy to rescue City University. Kayo kona City University? Eni UK. Ere andikagwo SITI. City University. Hey, ere ikogwo UK. No ino iraririo horo wa Kenya. The cabinet has approved the formation of a University of Nairobi transformation strategy. Oh yeah. Okay. That's unajua. Okay. Kuna zile issues zenye ziko huko bado. Yes. Alafu niguite kiria no gikorwo kiria. Okay. TikTok kwa tukanira almost kubano in the US. Riu ri irari TikTok CEO ni arathire ara meet Trump. Nyaramite Trump. CEO wa TikTok? Yes. Ni mundu muge. Nyathire ara meet Trump. Akionanie maybe ni kiria etagwo atia ni kwenda kuonania atiriri that ndarende bano kou tondu maybe it's a sort of ni teithagia it's a very etagwo atia, how do you call it? What? TikTok wega wayo ri ni rehaga andu hakuhi. Ni twite a world a small village. Yes, but na gathina ikoragwo nayo. Gathina tondu riri sorry for that. Tondu ndiciragia atiriri oratha ndaiguaga atiriri nona algorithm ire heanagwo ta riu Kenya. Na ungikora kundu ta Chinese maheagwo algorithm ya kuonania maundu maria manene mangika ta math contests, ta kuonania ule how you can build things. No ithe turehagirwo dances, jokes every time. Njigua ni kaundu kamwe kohaga hakiri cia andu muno ukiuga atia hau kana oku ni tondu rimwe ni nyonaga no unyite TikTok utinde ugi scroll the whole day. No TikTok ni ta riu ni njarie horo wayo ri kwa kuri kindu ni hakwa kindeithitie ni TikTok. Ingirora aka ni ngona Facebook na ngona active muno na kuria kungi guothe. No kwa kuri kundu ndana thondeka nginya arata bata arata tuteithanagia. Yes. Ni kundu gwitwo TikTok. Yes. Either ni ma editor, either ni ma director. Either ni ona ma host kana andu ake. TikTok ni atwikire gicagi kinini. Koguo ndingenda ati ninge guteterithia uru wa TikTok haho gujambiririe. Yes. Tari wona ngirora FYP ya mundu kuringanaga na kiria ra view mundu na kiria ngoretha ku kiria okuo magithiete ku kuhiuria kiria na makiria wira na thoko ndikio ni uria marihagwo kana uria mateithikaga niguo no gutikire uria makenagia naki mundu ucio tari ngio kimwira atiga gwika uguo kuri uria ateithikaga nayo. Yes. TikTok ndibatie kuhingwo bado yobati kuregulate kile orona kana kile orenda ciana ciaku cione o ta uria YouTube ikona YouTube Skid na YouTube ya kawaida o ta uria kuri site mwana atangiingira na iria ingiraga TikTok kumeban ti kwa solution niguo TikTok tari kuri kaundu turaragia ira turauga inventors na innovators mokete na kaundu gaka ga kugeria ku minimize indo tari ungera mafriji ma tene Naishi kwina gafriji kanini kararuta wira uria kiria kingika uva wira uria raruta ona kono reasoning ya wana yeni kuri ufara kuri home theater ona murathekagia Kenya ni home theater kararagi tondu expectation ni kufatia kwateri kindu riu tangediro kiria giothe haya ungirora ta bluetooth thaici no na kanya mukaiga no guo kana gikombe giki kararia gukira ke kararia ngija gukira radio iria twakona iria cia gutinda tugetha ma network. The same TikTok ri iratel a story in a very short span ta 30 second igakonania ndagiokirire athie ngaku athamba ngako ni attention itu irathi ki decrease aga anyway
Nona ria tari ungianyitire kindu no concentrate over time kana ria mundu athoma novel by the way riu nona kaundu kau gathiaga kinyihagia hakiri yaku na koguo okorwo atiriri okorwo ndaike urerorera thaa icio ri haraka wendete niguo hakiri ciaku irenda maundu maharaka itagwo instant gratification. Nice. Tonto mira kura kwa delayed gratification wakora ifuku ndathomaga ria nayo ni instant but delayed is a bit better tondu instant ni haha next minute ni uko okay uri acio utungini atiriri ubati ku adapt na change. Yes, riu ucio ni andu mahotete kunoti maundu ta mau toria ndikora kuhana example ingi tondu ihana cia kugathiriria kiria no toria robots ciokete ka replace andu mawira-ini haya alafu he kaundu kangi gugutitia nguga killing the devolution dream. Whereas this devolution was designed to bring government closer to the people, many county leaders have become symbols of impunity with corruption ruling the units. Akorwo atiriri devolution yarehaga Kenya hakuhi kumimake tariu devolution igathio county gwakona county government iria rihotaga gusolve maundu maingi within a county tukieheria power yo kuma the national government. Riu haha ri thina kuratuika riu gucenjetie leaders acio ri magatuika symbols of impunity na corruption. They can get away with anything and they are very corrupt. Ugakora tenda no ciao ugakora ona kambuni iria raheana tenda no yake ugakora ona mbeca iria cikirutitwo ni national government korwo igiteithiriria ri urakora gutiri undu munene muno ciikite koguo ri kahoro gaka ri ni karathie muno gakahe kieha tondu akwa ni ndewa Kiambu County ni ngiendire Kiambu ikorwo nene ina with that kindu kiria giothe kinginduma Nairobi gitikandume Nairobi mawira moneke Kiambu tuikare Kiambu thiini urona bara ithondekwo njega Kiambu thiini niona ati toguo gwatuika ati making Kiambu great again ndiuka ni gituikite great anyway eroreri no matwire kana ni gituika ria bakiumite Kiambu no kauro gakanyitirirwo muno na kinyi gwatuika atiriri he maundu maingirite na leaders aria twacagurire mokire magakorwo me symbol of impunity, yani they can just come and do anything and get no questions asked no questions asked. Ogwo rauga ri titaguo ona mundu ta chore kumugweta tondu akiri in the kiria the limelight onekanite ta uria wari governor Wilson Gishu etagwo Mandago ugoka story no ya Finland na Maseta Rus magioka no horo cio muno makimpasha uria andu mendirie matinga mao migunda yao magikomba maruni tondu ni magi promisetwo horo cio biu horo cio ugithii uguo ukiurira tariu nigetha ona witikie kuria andu corrupt biu ri ta hindi no gwatuika Oscar Sudi arathia akarekereria muhothi wa mbeca imwe nyingi muno 20 million erage andu hau moja ogwo ginya ikinya 20 million 20 na kandira igwira dikane US kaniko maramwikireire kiria etagwo athire ya ndukaingira bururi witu something tondu andu acio ri ni corrupt no tutingeheo ngano icio andu acio turagweta tukauga nginya mbunge-ini gutiri kindu mangiaria to they are very senseless and they can't construct a sentence area national interest kaundu kangiteithia andu kangiteithia watu no gukutumera mana yo harambe-ini nigwenda andu mecirie muno tugiuka kurikiriria mwaka ucio mwaka uyu ri tondu riu no marathi no menya as the going get tough the tough gets going koguo no kurathi na mbere uria maundu mararituha no guo kiuritu kiu kirathi ikehera ngirikiriria ngiuge kaundu kamwe ga kwirahira karia tutegugitinda tukiuga atiriri maundu no moru mothe he kaundu kamwe kega he kindu KCB yajitie KCB ni Kenya Commercial Bank yajitie ka foundation getha tujiajiri program program yo ni irajia guthi na mbere to unlock opportunity na tha ici nirakinyeire youth in Kajiado na Nyamira County koguo ikaune kaundu kega tujiajiri yari a very good platform haria youth mokaga makendia idea ciao makaheo loan magakianjithia at a very reasonable
200k interest. Eni nice tugekirekereria ndunagitwira niki utarenda kunjithunurira kidogo ndigwa ni murahurire andu uru muno kwanza ni uramenya rimwe ni ndiendaga muno gwithunura muno ndi jamba horeri na ngeigua kiria kuria kwanyu ni gwa Kiburi FC kai muonagirwo ni kuonerwo ithu turi andu horeri koguo tumere Man U ni arikirie kwanura Man City yari derby ya kula Manchester yari Manchester City na ayage megugitwa atia Manchester United dewa Manchester United makianurwo wega ta wega ndagika ya 90 haria niguo twafungire bao ya keri iteithitio ni kijana mdogo etagwo Amad Diallo wewe aikaririo guo tu iyo niwe gukorwo goal of the week iyo na tutingiaririo ndungi iyo niwe gukorwo goal of the week kino yothe na kiria na Chelsea mari nao Chelsea mathakaga nduka ni Fulham kani riko no ni Brentford probably na maumire ni maguthanire kindu na itaramenyire kindu no dole it's something I can confirm for you gwire atiriri ndimiuria game cia weekend yo ciathire no Arsenal ni megukorwo na game umuthi leo jioni Arsenal will be playing ni umuthi I think it's today yes koguo Brentford otoria ngumwirite mathakaga na Chelsea akiria ni makiguthirwo bao 2-1 Manchester toguo mukioi ni aigireire Manchester City Manchester United ni aigireire Manchester City bao 2-1 eni Tottenham nayo ikigeithia mundu etagwo Southampton bao 5 umuthi Monday night football ni iragithakirwo ni ira Monday night umuthi ni muthenya uriku wa Wednesday umuthi niguo kwina game ya riri ya timu itagwo kiria Carabao Cup Carabao Arsenal niguo guthaka umuthi Carabao dikiuria kiria mabatite but iko sawa nimeguthaka umuthi sawa o tukiroragira mibira mwitikire guthaka mithako yo na wigirereki tugakiharire kuu tondu andu agatege akavieta matigacinwo mutikambie kwiruta mioyo guku ni turamabatara tukirikireria cokia ngatho we mwiroreri witu undu ungi turiganagirwo kumiriria aria matigitwo ni andu ao to kuri andu tariu kwina mathiko ma one of the directors twana kona ke handu guka wao ni akorirwo pasi tuike kumumiriria ati ihinda-ini riri iritu Ngai ari hamwe na inyue na no tukumire no tugutorania kei aria marikitie gukua mahuruke nigetha muturire uthie na mbere na Ngai akimwende na muhe umiriru ucio mahinda maya maritu muragerera nie njitagwo Jesha wa Muturi itikira ku like ku subscribe na ku share kuri uri ungi utoi we otwirораgira we otwendete we utwikite die hard ona twacemania na kuu bara tungotiagire uguo na ithe tugakimenyega tukiri okuo ni ngatho na ningetwo munio wa Mwangi ni ngatho ugigie na muthenya mwega hwaini mwega afternoon njega o kumathaa maria uri thaa ici korwo kigia na muthenya mwega Merry Christmas Merry Christmas